Ndũgamano gatagati ga Kiama kia arutani KNUT na kamiti ya kwandika arutani ya TSC ndiguthiraga yatira thutha wa Kiama kiu kuruta Mukaana wa gwitia mugomo wa kibũrũri kwa ihinda rĩa thiku 14 ciukite angikorwo mateta mao matigukorwo marũmbũĩtio. So we have given them 2 weeks. Let them come back with answers. And without answers, consequences are very dire. That you know. Very dire. For now we are civil. Very dire consequences. Let them know. It is only that we are being patient. We want to exercise a lot of tolerance, civility, decorum. And they said we walked out of Naivasha. Here we are in Naivasha. Akiruta Mukaana uyu mwandiki munene wa Kiama giki Wilson Sossion niokirire TSC nikireugite ndikoretwo igithingatithia rĩathana rĩa President Kenyatta rĩgiĩ kũrũgamia mũtaratara wa gũthamia arutani. Delocalization and punitive transfers which constitutes bullying must stop. That one has to stop. And in fact, TSC has the honors. And you're telling the Teacher Service Commission, you cannot hide in a field. In a field, there's no bush where you can hide. We are seeing you squarely. We've raised these issues. The medicine is address them. Harĩ ndũmĩrĩri yayo mũthenya wa ira, TSC nĩ ĩratarĩirie harĩa mĩario ya kũnina gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩho gatagati kayo na Kiama kia KNUT ĩkinyĩte, kũrĩa ĩrakomithirie KNUT ĩkiuga nĩ ĩrehete mendekithia merũ harĩ maũndũ marĩa marenda TSC ĩrore werũ. Mukaana ũyũ ũgĩũka rĩrĩ gũtigairie ciumia itanyihĩire 3 kĩgeranio gĩa kĩbũrũri gĩkorwo gĩkĩambĩrĩria, kũrĩa arutwo makĩria wa mirioni 1.6 kuma mathukuru-inĩ ma sekondarĩ na ma mũthingi matanyĩtwo gwĩka igeranio icio. Mwena-inĩ wao KNUT nĩ ũkĩrĩire TSC ikiuga nĩ henanĩtie ndũmĩrĩri-inĩ yayo igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa kĩrahanĩkire mũcemanio-inĩ wao mũthenya wa ira, ikiuga kamiti ĩyo nĩyo ĩrahoire ihinda makĩria kũrora mateta ma arimũ acio werũ, ũndũ ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa TSC Nancy Macharia augĩte kũrĩ maũndũ mategũcenjia. It's wrong on their side to do what they did. That is trying to engage in war with us. Let them not try war with us. Do something else. Don't try to fight with us. And in due course, they will only be remaining with files in their custody, minus workers. And don't be worried by what KNUT is burning. We were monitoring just the last week but one, and every teacher is on teacher appraisal. Every head teacher is on performance contracting. Hamwe na marĩa KNUT ĩrenda TSC mahingĩrie nĩ hamwe na kwambatĩrio ngathĩ kwa arimũ makĩria wa 30,000, kũrũgamio kwa mũtaratara wa gũthamia arutani na kũninwo kaimana kwa mũtaratara wa kũgereka arimũ kabirwo kũringana na wĩra ũrĩa mararuta. We can't talk about that when teachers are not happy. Thank you. Kĩrĩa gĩtigaire kwa ihinda rĩrĩ nĩ kuona kana mĩena ĩno yerĩ nĩ kuorohia mĩrũgamo yao na kũhe arutwo mweke wa gwĩka igeranio ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.